Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nairobi, famĩlĩ ya Justus Mutumwa na Martin Mwao mekurokete kiroko tene gwĩkĩra wĩira mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa yahithũkirio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku thutha wa kwagwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe. Mĩhang'o ĩno ĩtongoririo nĩ Ndagĩtarĩ Njoroge, mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari. For that the bodies were very decomposed, and so even the identification, although the families could identify some physical features, we still assume that the bodies remain unidentified until the DNA tests are out. Kũringana na Ndagĩtarĩ Njoroge, mwĩrĩ wa mbere ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo arĩ wa Justus Mutumwa uma na nguraro itiganĩte mũtwe na gĩthũri. There were multiple abdominal, chest and head injuries. So, and we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists. Mwĩrĩ wa kerĩ naguo uma ona nguraro ta ici, ona gũtuĩka ũthuthuria makĩria nĩ wonanĩtie nguraro cia kũhihinywo ngingo-inĩ. It was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck, and so the strap muscles of the neck, and so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. Famĩlĩ cia anake aya erĩ nĩ itarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo makĩenda wĩigĩrĩrĩki kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri iria cirekũĩrwo gũtabania ciĩko ici cia ũnyamũ. Given the results that our brother was being beaten severely, so we are still appealing to the government to go ahead and give us justice. Leo tumekuja tumefanya postmortem. Tumeona jinsi walivyoteswa, manake wamefunjwa mbavu na kunyongwa. Na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui juu ukiangalia organs hajaumia na mbavu zimefunjika. Ihinda-inĩ rĩu ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ imenereirie gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ ikiuga mĩĩrĩ ya anake aya nĩ ĩngĩakũranĩtwo tene. Something is not right in the system. We need to find ways. Identification once a body is brought in, particularly with fingerprints, it should be very quick. It doesn't need to take weeks. Famĩlĩ ici cierĩ igĩthiĩ na mbere gweterera maumĩrĩra ma DNA, nacio famĩlĩ cia anake angĩ erĩ, Karani Mwema na Stephen Mbisi, no irathiĩ na mbere gũcaria endwa ao. We stand presently, the city mortuary does not have any other bodies that resemble the ones we are looking for, so the search continues. Maya mokĩte rĩrĩ ũrĩa warĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi, Adamson Bugei, augĩte maabitha a borithi matiakuruhanire ona hanini na gĩkuũ kĩa Rex Masai, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 ũrĩa woragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Geoffrey Onsarigo, Bugei augĩte gũtirĩ mũcinga wa rũthũkirio ũtukũ ũrĩa kũrerĩkana Rex Masai arathirwo nĩ maabitha a borithi mathaa-inĩ ma thaa 1 cia ũtukũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. You're the one now to guide me. The witness who is Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa.